hizi posters zetu na wamatinga mutuwekee chini. Nĩgetha Mheshimiwa Keonjori atwarĩrie wega kana tiguo. Sawa. Nĩmwendirie ĩngĩmwe ya Mheshimiwa Keonjori. Nĩmũririkanaga hĩndĩ ndarũgamĩte na kĩama gĩetagwo GNU. No mũririkane? Nĩguo kĩama kĩu kĩarĩ gĩa Keonjori. Kĩarĩ kĩaũ mwaka wa kĩ 2012 Kibaki agĩthiĩ ritaya, Uhuru akĩingĩra. Nĩmwona kĩrĩa kĩratũma njuge Kahiga Gakũrũ na Mũgĩkũyũ akiuga Wanaruo neneka atĩa, Wanaruo neneka atĩa. Haya, Mheshimiwa Keonjori, karibu. Asante TMM. Aikari ndego na matula maige muno niguo ndego na kwena transformer guku ndamenya myaki ndingi regeka kwina kiuyo kwina mathari kwina kamako amurigo abunyothe Ngai nĩ mwega na inde ciothe turekanire ũndũ ũmwe wĩragwo God is a God of order. Ate Ngai nĩ Ngai wake wa mibango nĩguo. Rĩu wĩka ũndũ wa kamera harĩ tuikare thĩ. Mũtarĩ na kamera haha mbere aikare thĩ. Tuikare thĩ mũtarĩ na kamera. Na twĩna kamera rĩ tutagania hanini nĩguo nyone andũ aya. Nao nĩ marenda kũnyona nĩguo. Tutagania nĩguo tuonane ithuothe. Mwĩka ũyũ marĩ maronana. Nĩ matirĩ nduĩrĩro. Wakerĩ tũria na kĩame ya thutha. Ndera kũmũadvise ũndũ ũmwe. Mũtĩ ũndũ mũndũ mũkũrũ siasa-inĩ. Na Jaluo ngũrũ ndĩonagio Kware. Hĩndĩ ũraria na hau thutha rĩ. Na mũndũ ũrĩa wendete mũno nĩ woraria rĩ. Ũkoragwo ũkĩmũthũkĩria. Wendete mũno ũkanjia kwaria na hau thutha. Andũ handũ ha gũthikĩrĩria rĩ, magathikĩrĩria inegene rĩaku. Ithe ti wega. Andũ arĩa mwendete mũno rĩrĩa mararia rĩ, mũgakiraga ki. Nĩ mwakonaga posta akonekana okay. Nĩguo tũgathikĩrĩria tiguo. Tukaria na ciĩko. Ũmũthĩ nĩ njũkire tondũ ndĩretirwo nĩ DMM na ndĩretwo nĩ Senator wa Matinga na ndĩretwo nĩ Wainaina na tondũ ndĩ wa Laikipia rĩ ndĩramera tũriganĩtie na Nyeri County na Mũhakania kĩragĩrio. Ndĩracoka ndĩroka tondũ DMM na niĩ rĩ tũrĩ ndũgũ na ndũgũ nĩ ĩrĩ makinya. Twathomaga na Mathenge Maina Mwangi John. Twathomaga na John na John nĩ mũnini kũrĩ Mathenge. Na Mathenge nake rĩ mahũraga bũrĩ na Irũngũ na Kĩmamo kũrĩa hikanĩtie kũrĩa Tetũ. Koguo nani ndathiĩ kũrĩa ndahikanirie rĩ ngĩkora nake DMM kũu nĩoĩkaine. Waigua ũhoro ũcio. Ngagũra na haha Tetũ haha wa Magana kĩa Kanja. Koguo ndĩ mũthoni wa wanyu na nĩ mũthoni ndũrangarangagwo na ndũhakagwo macũrũ. Koguo ndingĩaria kaũndũ wa gũtũma inyuĩ andũ a Nyĩrĩ mũgeka atĩa mũkoria kaĩ mũirĩtu mwendirie kũ. Ngaciarĩrwo gũkũ Tetũ haha rũgongo kĩa Ndongoro. Baba tũyarutaga ira tũca. Na koguo ndaciarĩrwo gũkũ rĩ ngakorwo ndĩ mwana wanyu na ngathomithio Wadabu nĩ Mwai wa Kĩbaki. Aciari akwa erĩ kũrĩa mahurũkĩtio nĩ mwathania maige handũ hega nĩ Kĩeni. Wainaina nĩwe MP wakwa ũyũ wĩ haha. Wainaina nĩwe MP wayo. Ngacoka ngathiĩ Laikipia gathurwo Laikipia MP no gwitũ nĩ Nyĩrĩ. O ũrĩa nginya gavana ũrĩa wĩ Laikipia rĩ nĩ wa thaya. Nĩ wanyita ũhoro ũcio. Na koguo ndũngĩconokera maitũ guo tondũ nĩ mũhunyũku. Kũngũ maitũ koguo maitũ nĩ wa Nyĩrĩ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ othe. Na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ ndoka rĩ ndinoka ta Mwangi wa Kĩonjũrũ wa Laikipia. Ndoka mũciĩ gwitũ Nyĩrĩ. Ndaigua mũndũ andũ arĩa me andũ anyu Kĩeni muoya moko igũrũ inyuothe. Nĩ igana me andũ a Laikipia haha mũndũ wa Laikipia.
o inyuothe gutire nyene na Laikipia na ithuĩ twĩ Laikipia rĩ mwenda kũmenya ũhoro wa bũrũri mũgatũria ithuĩ nĩ ithuĩ tũruonaga rũkiuma njora maũndũ maya mothe mũraria gũkũ rĩ ithuĩ twamuonire tene ndathurirwo Mwai wa Kibaki arĩ MP wa Othaya ndĩna mĩaka 77 27 years koguo ũtũũro itarĩ ndona niĩ ndegekeirwo gĩthaka thithio gĩthira maũndũ maya mothe tũrarũgarũga rĩ tũkona ũmũthĩ ĩkaura na ĩgakĩa ĩkaura rĩngĩ ĩgakĩa ithũa ikĩrenga ngiri rĩ itinegenaga ona hanini irengaga o kahora rĩrĩa rũguo rũgoka rĩ rũgiri rwa ngirini rĩ rũkagwa na rũkĩmenya rwekire atĩa rwarengirwo ngũkũ ĩkarekia itumbĩ gĩcagi kĩgima mũtĩ mũtarĩ menya nĩrekirie itumbĩ na ng'ombe ĩkamirwo marebe matatũ ma iria yathiĩ yakoma harĩa kiugũ no makamburu ĩreka atĩa ĩracokia koguo ti inegene inene rĩrĩa tũgũtiga twaria haha kana maũndũ marĩa maingĩ tũgũtiga twamwĩra kaba ingĩaga kũmũkenia ndĩmwĩre ũhoro wa ma tondũ rũciũ rĩ nĩ ũkandirikana no ngĩgathiĩ ũre rĩ mũriũ ũkũrora ndũkaga wa ndũgũ na wĩra wa mũthamaki no ũmwe kũua coro era andũ ake nĩ magũthira andũ acio mangĩmũkararia mathire rĩ thakame ĩyo njoru ndĩngĩmũcokerera rĩu arĩngĩcoka kũmwĩra no ũndũ ũmwe ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuĩrĩirie tondũ ũremi wanyu gĩithimũĩ mĩrango ya igũrũ rĩu ũngĩrora andũ othe rĩ temperature ciambatĩte ciakwĩ kũhutia matu tũkĩũria no tũgathura 2022 atĩ no tũgaikĩria president no tũgathura governor no tũgaikĩria MP wa mbere no wĩta Ngai ũmũthĩ mũraria haha rĩ na mwatĩkana ũyũ no rugarĩ ũyũ wĩkuo rĩ we ũria atĩrĩrĩ we nĩ wambĩte kũhĩnjio nĩ maku tondũ nĩ wokĩra rũcinĩ rĩ waria cia MCA nginya hwainĩ waria cia DMM nginya hwainĩ warĩria cia kĩonjore mĩtĩ igũrũ atĩ matũũra mothe rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũraria nĩ one term nĩ ũndũ wa two term one term kana two term ũkũrĩa kana wĩige ikũmbĩ ĩrona matarake mũthenya wa ũmũthĩ rĩ we wĩ mũtumia kamakwa rĩ wĩ mũtumia wa mathari rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrakũhũnjia we ndũkirĩte wega thĩna waku wa mbere we mwenyewe rĩ nĩ kana mena ũrenda kũgũrĩrwo ũmũthĩ rĩ nĩ ũkũgũrĩrwo gĩkundi gĩaku rũciũ gĩtige kũhoyaga hama thĩna waku nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ kana thukuru yaku nĩ gwakwo wega mĩaka ĩno 5 kana ũkauma na gũthurana wĩyũrie kana barabara cia kwanyu nĩ igwakwo mĩaka ĩno 5 kana thitima nĩ gũkinya gwaku akorwo ndũrĩ thitima wĩyũrie we mwenyewe kana ũkenyita mahĩndĩ ũrie kana waumire na gũciara kana ũkauma ta mũhakũri wa ng'unda mĩaka 5 ĩgĩthira icio nĩ ciana bata mũno kũrania itarĩ no maũndũ maya mangĩ mothe temperature kũrĩa igũrũ niĩ ndĩ wa Gachagua niĩ ndĩ wa Kalonzo niĩ ndĩ wa Ruto niĩ ndĩ wa Matinga watuĩka wa Matinga rĩ agũtware kũ watuĩka wa Rigathĩ rĩ agũtware kũ watuĩka wa Ruto rĩ agũtware kũ kĩndũ kĩa mbere no kwĩyũria Ruto ndathurire rĩ mĩaka 5 yathira rĩ ngaumĩra na kĩ na mbere ũtuĩte matua maku rĩ ũririkane no tio thirikari ya mbere ũtanatua matua maku rĩ ũcokie ũthikĩrie gathitĩi ka ngoro yaku ũcokie makinya na thutha ũririkane ĩgũtweũgiagio nĩ mwene wĩyũrie kwarĩ na thirikari ya mũkoroni yatigire yakatĩa gũkũ mathari kana tiguo kwarĩ na thirikari ya Moi mĩaka 24 yatigire ya gwĩkĩra atĩa kwarĩ thirikari ya Kibaki ũririkane yatigire ya gwĩkĩra atĩa kũrĩ na thirikari ya Uhuru ĩragwĩkĩire atĩa mĩaka 10